mwiroreri nitwacokereria tuingira thiini wa gicunji gia gatatu ari thaa 5:17 na niho ngukwirite ati nigukorwo ngikurehera mugeni witu wa muthenya wa umuthi Felista Karanja na niarikitie kuingira thiini wa studio nitukumenyana nake makiria na thutha ucio tukiingia rugano gake na tukimenye riria ambiririe kuina na kiria hihi kia murehire wini-ini kana kia muguciririe wini-ini ndakikiaga miambato na miguruko gatagati-ini kau gothe ni njui he na kiugo kia mwihoko na kirigiriro egukuhe no menye ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi nie njitagwo Makombe Pilot tabarira nayo ni ya gukenga kenga riu korwo wanjitikiria no nyite ugeni mugeni witu wa muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Felista Karanja. Felista, yes. Nwageithika? Ndageithika muno. Karibu sana guku wa Eko TV. Asante. Ngehoka kuria woima ni kwega. Ni kwega fiu Na andu mena thayo. Muno. Na ithuĩ twĩna thayũ na tũrĩega na tũgakena mũno tondũ wa gũtũcerera. Ngakena muno ni kunyita ũgeni. Ngai amũrathime. Amen. Ndũgĩtĩkĩre tu warĩrie mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ kana harĩa hothe aratwĩrorera ũkĩmũgeithie na ũkĩmwĩre Felista nũ na umĩte kũ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ. Ngakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũtũhete gũtwĩrorera. Ngoria ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ tondũ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Hama rĩtwa ngetwo Felista Karanja, nyumĩte Gĩtengera, na ngenda Jesũ nĩ kũhonokia. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio tondũ nĩkĩo nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire na kĩona nĩ kĩnjagĩrĩire. Na rũgendo-inĩ rwa ũini ngakena nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na niĩ o wega. Thengiũ mũno Felista, reke tũmenye ũtanoka Gĩtengera ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Limuru. Limuru. Ndĩya itũra rĩtagwo Makutano. Kũrĩa Ndĩya Makutano nĩ kũrĩ aini maumĩte kũu? Nĩ kũrĩ. Tarĩ kũguo? Nĩ kũrĩ aini tũĩ mainaga? Nĩ kũrĩ nĩ harĩa marariganĩra. Nĩ harĩa marariganĩra. Okay, reke tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Felista. Waciarwo kũrĩa Ndĩya, tũĩ nĩ bũrũri wa heho, kwanyu kwĩ heho atĩrĩrĩ, nĩ hatũmire kana nĩkĩ gĩatũmire ũmenye atĩ nĩ ũgucagĩrĩrio nĩ wĩini kana hihi nĩ ũrĩ kĩheo kĩa wĩini? Kĩheo kĩa wĩini ndokire kũmenya kuma ndĩrĩ o mũnini nĩ ndendete mũno kũina tondũ Sunday school ndatongoragia ciana harĩ wĩini, ngĩthiĩ ũguo ndĩrĩ o mũnene ndĩ youth ngakorwo nĩ ndĩra perform kanitha-inĩ ngahoya rwĩmbo nga present ũguo ndĩ mũciĩ ngĩruta tũmawĩra twakwa ũguo ngakorwo nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩu kĩranjukuma wĩini-inĩ mũno, nganyitĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũigua ndĩrenda kũina na ngaina mũno na nyanĩrĩire mũno na nginya mũhĩtũki nĩ manjiguaga. Nĩguo ndokire kũmenya anga ndĩna kĩheo form 3 tondũ nĩguo ndaiguire kĩũndũ kĩu anga gĩ thĩinĩ wakwa tondũ ndanyitĩka nĩ ũhoro wa kũina-rĩ ndathiaga ũguo ngaina ngaigua nĩ nogire na ngakorwo nĩ ndĩraigua ta ngũtiga no ngaigua kĩũndũ kĩu gĩkĩnjukuma mũno na ngaina mũno na ingĩendire rwĩmbo rũngĩathakirwo redio-inĩ ndĩraigua ndĩrwende mathikĩrĩria merĩ matatũ nĩwakoragwo ndĩrũmenyete ngarũina ruothe. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ kũrĩ aini waigua mainĩte nyĩmbo ciao redio-inĩ kana TV-inĩ ũkerirĩria gũtuĩka tao? Kũrĩ aini waigua ũkaigua yes niĩ korwo mũthenya ũmwe Ngai no andathime no nyende gũtuĩka ta aini aya nyonaga. Na kũrĩa ũgĩthoma-rĩ nĩ kũrĩ handũ hihi wĩini gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini kĩheo kĩu he handũ gĩa gũtwarire ũnini-inĩ waku? Kĩheo kĩa wĩini nĩ kĩandwarire handũ tondũ nĩ ndatongoragia ciana harĩ kũina twathi mathako rĩu no nĩ ndatwaragwo kũndũ ũguo mathako. Na ũkĩrora kamera yaku harĩa-rĩ tarĩria mũciari ũrona mwana wake ena kĩheo mwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka na kĩheo gĩ thĩinĩ wa mwana waku? Ingĩra mũciari wĩna mwana wĩna kĩheo ndakamũhingĩrĩrie amũteithĩrĩrie gũgĩtwarithia na mbere nĩ tondũ ũcio nĩ wendi wa Ngai na nĩ wega mũno angĩmũnyitĩrĩra amũteithie gũthonga mbere na gũkinyĩria
iroto na cioneki ciake. Watira wakinya form 3 niguo waigire no watindikwo muno ni uratindikwo ni muno ni kiheo giaku kia wini hihi niho wambirie gutungira rwimbo hau niho ndainire Ngai aheire rwimbo rwa mbere ru rwa wihoke Ngai ni tondu guthi gwakwa wa cukuru hari school fees ni ari hinya muno kuoneka na ni guthi ndathire cukuru na kwihoka Ngai muno tondu ni ahanite tengiaga na ngahana taite guthie cukuru ri ndarira mwathani ni kuingira cukuru na ndathi na witikio ati ndukanjagira school fees ru ndi hau form 3 niho ndakinya term 2 hau uguo niho school fees yahanire teraga na ngingatwo cukuru ndengatwo cukuru ndaikarire wiki igiri mucie na tondu thutha ucio ni ndehokete Ngai na akandeithia na akatuma school fees yoneke ri niguo anyumiriirie akinjira urakua ngoro niki na nie guteithĩtie hau umite haria werekeire no ni ndi nawe akinyumiriria akinjira ndirio hamwe nawe ndigutigite na ni haheire rwimbo ru rwa wihoke Ngai ndaririkana ndaingirire cukuru na kwahanite ta kugwithongomana akindirikania akinjira ni ndatumire na no ni gutuma uthie na mbere niho aheire rwimbo ru rwa wihoke Ngai ndaririkana haria ndutite na hau anginyitie na ati no guthie na mbere ihe rwimbo ru rwa wihoke Ngai ndugitikire tu utugutirie rwimbo ru uria ruthiaga o hanini nigetha twikiriro rwimbo ru twirorere na mwiroreri gutire kindu ya bata ta kugia ndugu na Ngai ona tunaga muoyo ule watumbire ni mukuma tigwira ndandekera honokia ire ndona muthenya no mwewe ndiganirie wihoke Ngai mudata wihoke Ngai mudata tiga kuigia wihoke Ngai muhoe no mweterere Nitugo wihoke Ngai wetwo ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi na andu makanyandikira na magakinjira ati kuo muno na ni araina wega asante sana muduguto Emmy John ni ndona ndomereri yaku ndegi muno muduguto Triple M Muraya na uyu tugakona nake guku muthenya wa Monday thini wa Tabua Shabiki Monday ndegi muno muduguto Masi na andu aigi muno maranyandikira na makajira ati twi hamwe muno mitambo-ini na makajira ngeithie mugeni ni kwetha ondomereri cigana ona karibu sana Felista Karanja na we smart muno ucio ni Lydia Munio haya ese waji mwakaiga karibu mgeni haya Monica Wakayole akaiga mugeni ucio ni muthaka muno haya mudugutu esi akaiga nice voice ametulia sana haya Mary N ona kenera kwirorera akaiga karibu mgeni Susan Java akaiga karibu no heo gacai haya Sabita Bawira akaiga mugeni uko sawa sana Monica Wakayole akaiga mugeni ni muhoreri Emmy John akaiga a very genuine testimony I love it haya sauti nyororo sana ucio ni Grace Eshuru na andu aiki muno maranyandikira ndomereri nyingi Jerry Wanyamete ona akeneiga ugeithio muno na angi marathi na mbere magitwandikagira kuhitukira ngende cia kiriu na no nyende gukuria tiriri mundu gutwa Felista ni wona kiundu na waigua to gukinya mwisho na Ngai agikwira ati umwihoke na Ngai akuhe rwimbo wihoke Ngai rwimbo ruri waheo ri ni wahotire kurura record o hindi iyo ndiahotire kurecord o hindi iyo no igwa ndari o cukuru riu ndiari na uhoti ucio wa kurecord watira wa form 3 na gwathire atia na kana ni ihinda ririko watikire nigetha urihota kurecord rwimbo ru ihinda riria ndahotire kurecord ni last year niguo Ngai aheire mbeca cia rwimbo ru rumwe yamba ngirurecord rwi ru rumwe na thutha ucio agiuka andeithĩtie kurecord icio ingĩ okahora waiga warikia thukuru ugiikara last year niguo urarecordire koguo rwimbo ruru ikara ta miaka igana utari wa record kuma waheo rwimbo ru ni Ngai miaka 5 na womiriria wina mwihoko ati muthenya umwe no ukaina na Ngai araguteithia last year uramba urahota kurecord rwimbo rumwe
haya no record rwimbo rumwe haria we form 3 ni kwiririria weriragiria korwo Ngai aguteithia uhote guthie studio no riu Ngai ni ahingia meririria na ni record rwimbo rumwe ni kinya ririku ukuoya nigetha ndumiriri ino wakina ikinyire andu a Ngai ikinya riria ndoire ni no gwitikia ndoire witikio ngĩoya ikinya no kwa ndiarĩ na ũhoti ũcio mũnene rĩ kĩrĩa kĩnini ndarĩ nakĩo rĩ kĩo ndoire njĩra ya wĩtĩkio ngĩthiĩ studio ngĩrekondi rwĩmbo rũmwe na kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wathire studio na ũkĩina audio nĩ ũgũcoka ũhote kũruta video kana ningĩ nĩ hagĩire moritũ mangĩ ma kũruta video moritũ marĩa ho tondũ mbeca rĩ cironeka hanini tondũ nĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ wonekaga mbeca nini koguo wetereire ũgĩsave kahora kahora rekondi rũmwe igĩrĩ koguo wambĩrĩirie na rũmwe last year o mwaka ũcio noguo kũruta rwĩmbo rũngĩ kana ciothe nĩ cia last year koguo ndambĩrĩirie January rĩu ndokire ũguo kahora ngĩrekondaga rũmwe igĩrĩ nginya cigĩkinya 5 nĩ atĩa wĩrutĩte kuma last year watuĩka mũini na watuĩka atĩ wĩna rwĩmbo rwaku rekondete na hihi no rũthakwo redio-inĩ kana no rũthakwo TV-inĩ nĩ atĩa wĩrutĩte ndĩrutĩte atĩrĩrĩ ũndũ wothe ngĩka ngaga Ngai mbere nĩguo tondũ nĩwe ũhotithagia mũndũ na nĩwe ũhotithĩtie gũkinya ha nginyĩte na tanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ta rĩu ũguo warĩ thukuru we form 3 ũkĩheo rwĩmbo na nĩ njũĩ nĩ ũngĩendire mũno ona wĩ thukuru ũrute rwĩmbo rũu wĩ kũu nĩgetha nginya arĩa marathoma nao mone Kai Felista angĩina arĩa o agĩthomaga nĩ njũĩ nĩ ũngĩendire mũno no ũndũ ũcio ndwakinyanĩire rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mahana tawe mangĩrirĩria rĩrĩria ta rĩu atĩ o rĩrĩa aheo rwĩmbo aroke studio na arũrĩkie na arũrute na ambĩrĩrie hihi kũrũneane kũrĩa rũbatiĩ gũkorwo no nĩ makinyaga handũ magakua ngoro tondũ kaũndũ kau gatinakinyanĩra tarĩria acio kũringana nawe ũguo ũikarĩte mĩaka 5 ũtegũkua ngoro na wetereire Ngai rĩ tarĩria mũndũ ũcio ũraheo rwĩmbo na akenda gũteng'era studio rũcio na arũrute na ningĩ oke rũkorwo gũkũ kwa Gĩkũyũ TV rũgĩthakwo rĩu akinya handũ agakua ngoro tarĩria tũirĩtu tũu na tũmwana tũu tũreka ũguo ingĩmera atĩrĩrĩ matigakue ngoro tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai endete meke rĩ nĩwe wamaheire kĩheo kĩu rĩ narĩo ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega no ũkorwo ũkĩenda gũkinyũkia na ihenya no ihinda rĩa Ngai ti rĩkinyu na ũngĩkinyũkia wĩ ika rĩ no gũthiĩ hĩndĩ ũremwo na ũremererwo no ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩrĩo rĩega tondũ e hamwe nawe ũrĩthia wakora nĩ ahingũrire njĩra ona ũtegwĩcirĩtie na ũtekwĩharĩirie ugakora Ngai nĩ aragũkinyũkithia ingĩmera momĩrĩrie matigakue ngoro mathiĩ na mbere na kũhoya mũno na gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩteithĩka nake Ngai ona kĩo kĩu rĩ nĩ akũmateithia na mahotithio gũkinya hau hangĩ nĩguo hena rwĩmbo rwĩtagwo Samai no twĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nyendete mũno gũikara ngĩthomaga kiugo na mũthenya ũmwe ngĩoya Bible ngĩhingũria Psalms 34 ngĩmĩthoma ĩkĩndeithia mũno na ngĩigua nĩ andathima ndathoma na Gĩthũngũ nĩguo ndaiguire kiugo kĩu nĩ kĩandathima ngĩoya Bible ya Gĩkũyũ ngĩgĩthoma o ũguo ndĩragĩthoma rĩ Ngai akĩrũtua rwĩmbo ũguo hau nĩho raumire ndũkĩreke twambe tũikĩrie na rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Samai ũguo tũhuteria o hanini karibu Samai Samai na mamwĩonere ũrĩa Jehova witũ na marĩ mwega gũkena nĩ arĩa merahĩire arĩwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ũmangĩkĩaga ndĩrĩgathaga Jehova hingo ciothe kanua gakwa karĩ mũkumagio we ngoro yakwa nowe ĩrĩrahaga nĩgũkorwo we Ngai nĩahotanĩire Samai Samai na mamwĩonere ũrĩa Jehova witũ na marĩ mwega rwĩmbo rwĩtagwo Samai nĩ rwĩmbo rwega mũno na andũ makaiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Felista nĩ araina wega mũno
he mundu guturiria munio aiga amen ihinda ria Ngai no rio riega ciugo njega muno Felista uratumireria nacio asante sana na mundu guturiria kama ni akugeithia muno tugicokereria riu tondu tuikerekaine ria mwisho mundu gwitwo Felista kwi maundu maingi wirutite kuma last year rĩrĩa waingĩrire wĩini-inĩ na hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera na agakena mũno na akaiga atĩrĩrĩ ona niĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Felista rĩ no nyende gũthiĩ ho ta mwĩre tatarĩria mũndũ ũcio ũmwĩre nĩkĩ kĩngĩmũteithia na nĩkĩ kĩngĩmũteithĩrĩria gũkinya ta hau ũkinyĩte kĩrĩa kĩngũmũteithia no gweterera Ngai nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa angĩteithĩka na kwĩhoka Ngai mũno kwaga gũkua ngoro na kũhoya Ngai mũno nĩguo na nĩ kũrĩ mũndũ agĩkinya igĩkĩra fulani rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtambũrũkagia guoko kana he mũndũ hihi ũmũteithagia ũkiuga rĩrĩa wabataraga mũno kũmenya ũhoro wa wĩini na kũingĩra wĩini-inĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ hihi makũnyitĩrĩire nĩ kũrĩ andũ manyitĩrĩire na nĩo Diamond Achievers acio nĩo hau nĩho ndathire itoĩ wĩini wambagio atĩa nĩo mandekondeire nyĩmbo icio koguo Diamond Achievers nĩo makũnyitire guoko na magĩgũteithia kũrekondi nyĩmbo ũtoĩ wĩini ũthiaga atĩa na koguo no uge atĩ we wawĩire moko-inĩ mega kũrĩ andũ we makoragwo na story atĩ niĩ ndaoirwo ngĩtwarwo Ghana kũu ngĩtwarwo gacocoro mbeca ciakwa cia mbere ikĩũrĩra koguo we no uge we hatirĩ mbeca wateire no njuge gũtirĩ mbia ndateire tondũ Diamond Achievers nĩ andũ genuine na nĩo mandeithĩrĩirie gũtirĩ ũndũ ndoĩ na nĩo mahotithĩtie gũkinya hau haya geithia Felista mũno na ũmwĩre nĩ aratũrathima na smart mũno ũcio nĩ Triple M Mũraya haya tukĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Felista no nyende gũkũhe kanya gaka gũtarĩria macambĩki maku arĩa marakũĩ hau kabere na arĩa makũmenya ũmũthĩ gwĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV ũmere atĩrĩrĩ mangĩka atĩa nĩgetha kũnyitĩrĩra wĩini waku ũrĩa mangĩndeithia harĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa nĩ gwetha nyĩmbo ciakwa YouTube ndĩĩtaga Felista Karanja ũngĩthiĩ kũu ũview nyĩmbo na mũno mũno subscribe ũgũkorwo ũndeithĩtie mũno nĩguo thank you mũno koguo athiĩ kũrĩa YouTube Felista Karanja sawa erore rwĩmbo rwaku wa subscribe na like na gĩtige comment hau ũguo tukĩrĩkĩrĩria no nyende kũrĩ mũndũ ũroria Felista onekaga atĩa tũngĩmuona ha hihi nĩ wonekaga we mũndũ wa kũbatara nĩ nyonekaga tondũ ndĩ online yothe Facebook ndĩĩtagwo Felista Karanja Instagram Twitter kũu guothe nĩ Felista Karanja na thengia ũguo ndĩna namba nĩyo 0712 473 878 0712 473 878 he andũ wĩrire nĩ ũgũka gũkwa Gĩkũyũ TV na nĩnjũĩ nĩ makwĩroreire ndikĩmageithia no ngondũ kũririkana othe nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa me kũrĩa Ndĩa ndĩmere ndĩmendete mũno brother ciakwa sister ciakwa kũrĩa nyumire Gĩtengera arata akwa othe ndamageithia othe nĩ aingĩ Damaris Jane acio othe ndamageithia na mũno mũno ngeithie macambĩki makwa othe ndĩmere Ngai amũrathime mũno thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Felista waitũra nyĩmbo ciaku ciĩ thĩinĩ wa YouTube mũndũ agĩcienda YouTube no acione kana hihi gũkũ gwa Gĩkũyũ TV gũgĩciĩtia no agĩthakĩrwo na wagĩcoka wakĩgeithia andũ othe na nĩ kwendaga gũkũhe kanya gaka gakwarĩria macambĩki maku o rĩngĩ kiugo kĩrĩa ũngĩmatigĩra koguo macambĩki maku tondũ ndakwĩra nĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ wagĩa na macambĩki wongerera nĩ kũrĩ andũ mamenya nyĩmbo ciaku na matiroĩ no nyende ũmarĩrie kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko kiugo kĩa mwĩhoko nĩ kũmera atĩ tondũ message ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa mũno mũno nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩmwĩhokeire maũndũ maingĩ na nginya hau nginyĩte rĩ nĩ ndĩmuonete na njĩra ĩmwe nene mũno ingĩenda kũmera ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera ũrĩ mwega kana mũũru ũririkanage Ngai igũrũ na nĩ agwĩciragia meciria mega na mathayũ ũndũ ũrĩa mũnene ũrabatara nĩ kũiga mwĩhoko waku harĩ we kũhoya mũno na kwaga gũkua ngoro nake Ngai igũrũ rĩ na tondũ tha ciake aciarũhagio rũcinĩ harĩ ithuĩ nĩ arĩ kũiguaga wamũhoya na agatuĩka wa gũgũteithia
hena rwimbo rwitagwo Ngai ndathima tatwire atiriri message iyo niki giatumire wine message iyo kana tuthathaurire rwimbo rurenda kuga atia rwimbo rwa Ngai ndathima ni kuhotwo ni mawiko ma Ngai tondu nginya hau nginyite ni uhoro cio wa kwihoka Ngai wi thiini wakwa muno ni tondu ndanamwihokera maundu maingi mari manini kana manene na ngamuona na njira imwe nene niguo ndakirire uguo ngiciria utugi wa Ngai na mawiko make wendo wake ukihota muno ngiuga ni kaba kurathimwo ni Ngai niguo thutha wa kumwihoka ni tondu ni aturathimaga ngiririria irathimo icio ciake ni tondu andathima ri gutire hindi akanjuria ni ndagwikire no ndirenda andathima ni andathima na ni uguo haya thank you muno niguo tuhingira na rwimbo ruu no kamwirio tuhingirie na rwimbo ruu nguthomere ondumiriri cigano na mundu gwitwo Felistas thome guku kwa Facebook wona ndathoma ni gucoka utuhingire na rwimbo ruu tukirikiriria tabarira kagenyi mari akaiga atwirora ekure mwena wa biashara center na kaiga mitambo-ini nginya turirikia Helen Nyakianda Njuguna watching from Githima Munyo handu hetagwo Classic Beauty and Cosmetics na kimundu gwitwo Shigithae watching the show from Gatondo Sambija Bayawira akaiga aratwirora ekore mwena wa Kawangware na kimundu gwitwo Grace Shuru akaiga aratwirora ekore mwena wa Witeithie Alex Maju akaiga ati ni aratwirora wega ekore mwena wa Gikomba na kimundu gwitwo Simon Wanda gikato hamwe muno guku Kamae Gathwariga asante sana Richard Kirago Chelsea akaiga ekore mwena wa Kinago handu hetagwo Ndunyu Njeru na mundu gwitwo Ruth Karani akanjira kugeithia muno ekore mwena wa Coka na Monica wa Kayore ari okuria mwena wa Kayore haya tukithii tukakora mundu ngi haha uratwandikira to yule mpole wa igikero akaiga aratwirora ekore mwena wa Embakasi Pipeline na mundu gwitwo Mimosheri ka Esther akaiga aratwirora online ekore mwena wa Saudi Arabia mundu gwitwo An Kirunyo na akaiga watching from Nyeri Daniel Jamuhuri akaiga kuria mwena wa Kahawa West na aige muno na he mundu aiga mbarikiwe sana etagwo Lydia Munio Jerry Washos thank you muno ukaiga we Munduga Gatondo North na aige muno mugeni hako poa sana nice songs ucio ni Princess Ese Wajebo ekuria bururi-ini wa Bahrain haya Agnes Ihiga na akaiga kugeithia na ni araturera ekuria mwena wa Kahawa West na kimundu reto shosho wa Twanari Enyeri kundu gwitagwo Kiganjo Jose Karis wa Juja Ruiru Murera tunde sana Makumbi na akijira kugeithia muno na andu aige muno ndumiriri ni nyingi muno ici ciothe urona ngikogo ni ndumiriri na to ndihota gucithoma ciothe ri twina makiria ma ndumiriri 2,000 na 900 ndo ndihota gucithoma tha ici ciothe ri andu ni makenio niwe muno na ni makena ni tondu wa gutucerera guko gwa Gikuyu TV hihi ungiona kanya kangi no okay no njuki tugicokeria ngatho acio metikira gutwirorera mwiroreri ni thank you muno ni tondu wa gutwirorera na gutuhe kanya kau Ngai akurathime ina mbere na gutwirorera na Ngai akurathime muno thank you muno na no nyende ugitwire atiriri to korora kinire nyimbo ici ithano na urahinga asa nduhingite wini ndihingite tondu ndina ingi nyingi muno mabuku-ini no Ngai ndirehokera tondu ni akundeithia gucirekodi kuhunjia kiugo giake na muoroto waku munene ni uriku ugithii na mbere ukiinaga tondu ni tuikukirihire andu mainaga na makaiga ati maraina ni tondu wa mbeca ati wine rwimbo wendie no ri maundu mau ni mathite mathirite ati ugakora gutiri mundu ungikuria CD yaku ngore muoroto waku ungiuga ni uriku wa gutuma uikare music na music ya gospel na uge ndugucenjia no guthii na mbere muoroto wakwa ni kuhingia wendo wa Ngai tondu ni wendi wake kuhe kiheo kiu na nikio gitigana nakio ni tondu ni ndiririirie muno kuhingia wendo wake na ngahoya andeithie na twarane nani thank you muno Grace Gitoka ni ndona ndumiriri yaku na ukehoya muno uthakirwo rwimbo rwitagwo ni utugi no kanjira ria twaruguragia rwimbo ruru Friday ndwahotire gukorwo wina kanya ga kwirorera na ni ndu wa andu angi aingi muno aria megwititie rwimbo ruu ni tukuhingana ruo wona twathaka rwimbo rwa mugeni witu wa muthenya wa muthi tukuhingana rwimbo rwitagwo ni utugi
na riu ni kurekereria turarikireria nikio wona ndenda gutigia ndeka cigana ona nigetha tukorwo twina ndeka njiganu cia gugutakira nyimbo igiri na nindirehoka ati Friday yaku ikwagiriire wega muno na mugeni witu ni aguteithia wagia na mwihoko na kirigiriro ati onawe kuri guothe wendaga gukinya ma no ugakinya kamiria mugeni witu atuhingeire na rwimbo ruria turarikiria na muthenya wa muthi rwimbo ruria ainite no wega kuririkania ati tabarire no muthenya wa muthi ikurugamirwo ni andu metagwo Emmaus Property na Emmaus mekuria mwena wa Roysambu Jewel Complex na ni gorofa ya kana rumu namba 404 na migode marakwirira ikuria mwena wa makutano madagana na no wega ukiaranirie nao kuhikira 0710 455 421 jokie ngatho cia mwanya nigetha tuhingirwo na rwimbo rwitagwo kaida thima ni mugeni witu jokie ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri shabiki wakwa team Makombi Pilot inyuothe ni ndimwendete muno na mukorwo mwina weekend njega mwagirirwo ni mahinda na mone o wega tu nigetha tugicemania ri guku ringi mugakorwo mothio manyu no marathi na mbere na gukenga tondu gwiraga ati gikeno ni ndawa ya mahindi reke tumutige na rwimbo rwitagwo kaida thima rwa mugeni witu wa muthenya wa muthi na toguo wika thutha ucio ni tukuinirwo rwimbo rwitagwo ni utugi bye bye tukwendete muno andu-ini ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri ugie na Friday ya kirathimo Felistas ndugitikire tu gutuhingira gutugutiria kaida thima nigetha tuhinge na rwimbo Delile irathimo ciaku Ngai muumbi wa thĩ na igũrũ